Nĩ mĩeri mĩingĩ aikaria matura ma Kiembeni na Ngũriba mwena wa Thika makoretwo magĩthĩnĩka magĩkĩra rũĩ rũihũirwo nĩ ing'ang'i, nguo na nyamũ ingĩ cia maĩ-inĩ, ũndũ ũrĩa ũrakoretwo ũthingithĩtie mĩtũrĩre yao na njĩra nene. Mĩthiĩre ya aikaria gũkũ ĩkoretwo ĩthagathagĩtio nĩ kũgũa kwa ndaraca ĩrĩa maringagĩra, ciana cia thukuru hamwe na aciari magĩcũngĩrĩrio kũringa kuma mwena ũmwe wa rũĩ nginyagia ũrĩa ũngĩ, makĩhũthĩra tũtarũ twa gwĩthondekera, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmatwarĩrĩria ũgwati-inĩ wa kũgũa rũĩ-inĩ rũrũ, o hamwe na gũcũngĩrĩrio gũcoka mũhuko nĩguo kũrĩha anake arĩa matwarithagia tũtarũ tũtũ. Okorwo nĩ rĩrĩa rũĩ rwaiyũra, ciana irathiũrũrũkaga nginya kũrĩa gatĩ igũrũ, na ũgakora nĩ ngarama nene mũno harĩ mũciari, na ũgacoka gũkora mwana akinya cukuru mũcerere. Wĩra nĩ mathire thĩ mũno tondũ andũ aingĩ twarutaga mwena ũrĩa na rĩu tũtiumonaga. Wĩra wa caruni ũkĩgũa, mawĩra ma andũ a nyeni, yani mawĩra maingĩ mũno. No rĩu mwĩhoko wa aikaria gũkũ nĩ ũrirũkĩte thutha wa thirikari nene kwambĩka waki wa ndaraca njerũ na ĩrĩa ĩrĩ na ũhoti wa kũgerwo nĩ ngari, tabarĩra ĩrĩa ĩrakinyanĩrio nĩ rũhonge rwa waki wa mabarabara ma matũra-inĩ KERA. Ndaraca ĩno ĩna wĩra mũingĩ mũno tondũ nginya ona biacara nĩ gũkũria biacara cia mũrĩmo ũrĩa na mũrĩmo ũyũ wa gwitũ Ngũriba, tondũ kwĩna mĩgũnda ĩrarĩmwo gũkũ, rĩu andũ nĩ marĩonaga ũrĩa mekumĩria magetha mao na magatwara haha Ngũriba, kana mũndũ agatwara kũrĩa kwenda. Waki wa ndaraca ĩno wĩrĩgĩrĩirwo kũrĩkĩrĩra mweri-inĩ wa Januari mwaka ũkĩte, aciari na ciana makĩhũmũka mathĩna marĩa maragũmĩire mĩthiĩre mwena ũyũ. Ndaraca ĩno ya kũringa nĩ kĩndũ kĩa goro mũno, kĩndũ tũteciragia no tũreherwo, no Ngai nĩ mwega, arathime Jango mũno nĩ gũka gũtwĩciria na gũtũnyitithania na andũ a Ngũriba. Akĩaria thutha wa gũthũrima waki wa ndaraca ĩno, mũmbunge wa Thika Patrick Wainaina augĩte wonjoria kaunti-inĩ cia Murang'a na Kiambu nĩ ũgũtherema thutha wa kũhobokanio nĩ kũgũa kwa ndaraca ĩyo. Augĩte thogora wa ng'ũndũ mwena ũyũ naguo nĩ ũkuongerereka, akiuga rĩu aikari nĩ marĩhotaga gũtabania mĩhang'o ya o mũthenya matarĩ na wagagu. Andũ othe a Kiambu kuma mwena wa Ngũriba, mwena wa Gatuanyaga, Upper Machakos, andũ acio nĩ mekũhota rĩu kũgĩa na biacara na andũ a Murang'a. Na njuge atĩrĩrĩ, kwĩ maũndũ, kwĩ indo nyingĩ mũno, tarĩu mĩgũnda mwena ũrĩa wa Murang'a, mĩgũnda ĩyo ndĩrĩ na bei ta mwena ũyũ wa Kiambu. That means rĩu ona andũ no mahote gwaka manyũmba mwena ũrĩa wa Murang'a, no mahote kũgũra mĩgũnda mwena ũrĩa wa Murang'a, na mahote gũcetu mwena ũrĩa onokorwo maruta wĩra mwena wa Kiambu. Handũ-inĩ ha Kameme TV ndĩ gũkũ mwena wa Ngũriba gĩcigo-inĩ gĩa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u.